Reverend Maina wa OTC nĩ akoretwo agĩcemania na mbara nyingĩ mũno gũkũ nenda-inĩ na recently nĩ kwĩyumĩrĩtie mũndũ ũrĩa ũrauga atĩ hena arata a Reverend Maina wa OTC arĩa makoretwo magĩthugunda gũkorwo makĩmũnina in secret. Mũtumia ũyũ eyumĩrĩtie na akauga ndarenda gũkorwo akĩonanio kamera-inĩ na akauga atĩ nĩ etĩtwo mũcemanio na makĩheo na makĩheo mbeca na makĩrwo maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka na kuga gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩgetha makorwo magĩthũkĩria Reverend Maina wa OTC rĩtwa. And sadly amwe a andũ aya nĩ akũrinũ na arata a Reverend na njĩra ĩmwe nene mũno. Nĩ ndĩ mũrata wakwa ũkoragwo mabũrũri ma na nja, so my friend ũcio wakwa nĩ aheire namba ya Reverend Maina na akĩnjĩra mũhũrĩre nĩ ahoyagĩra andũ. So 2023 nĩ ndapproachirwo nĩ mũndũ akĩnjĩra hihi he handũ andũ mararĩhwo tũbeca ĩ, na no kwaria tu o kaũndũ kanini bunjo nĩ andũ angĩ me mabũrũri ma na nja na tarĩ broke mũno na ndonire mbeca ngĩkĩheo ngĩkĩrwo nĩ ngũheo ngiri thati na andũ aya mani approachire nĩ arata a Reverend Maina marĩ ndungata cia Ngai mũgwanja na ithuĩ twarĩ anana. No aya ana-rĩ, nĩ andũ moĩkaine media-inĩ mũno mũno, na nĩ arata ake mũno mũno mũno. Amwe nĩ akũrimũ, amwe ti akũrimũ. Na tũkĩbanga o ũrĩa mũndũ ekuga. Niĩ ngĩkĩrwo njuge Reverend Maina nĩ okire gwakwa 2022 thaa 8 cia ũtukũ, thaa 7 thaa 8 hau cia ũtukũ, na akĩnjĩra tũthiĩ bedroom gwakwa. Okĩte na condom, na akĩnjũria kana ũrĩrĩ wakwa nĩ ũkũgamba. Akĩnjĩra akĩruta nguo ciake akĩnjĩra atĩrĩ hutie kĩga gĩake gĩa thiri tondũ nĩwe kũndũ gwĩkĩrwo kĩgongona kũndũ ahũthagĩra nyũngũ na thakame nyũngũ-inĩ. Rĩu ũcio ũcio ndikũmũgweta rĩtwa tondũ ũmwe nĩ mũndũ ũĩkaine mũno agĩtwĩra atĩ no ũtũmĩte Maina akinye hau arĩ na Maina nĩ aretia tondũ wa kanitha ũcio araka rĩu marenda ũrĩa kanitha ũcio ũkũgwo ũthire biũ. Rĩu tũkĩrwo mũndũ nĩ tũkũheo mbeca niĩ ndĩhirwo 30,000 na ũyũ augire atĩ nĩ moragire nyũngũ yarĩ na thakame rĩ harĩ wahĩrwo 50,000 40 kũringana na ũcito ngĩpromise nginya kwandĩkithĩrio wĩra mwana wakwa. I have been telling you that industry ĩno twĩciragia ĩhana ũũ no ĩhana ũũ no probably ĩhana ĩhana ũũ black atĩ mũtungatĩri prophet andũ arĩa maramũbangĩra ũrĩa mekũmũnina kana ũrĩa egũthira kana ũrĩa egũcamba nĩ arata ake. Akorwo nĩ arata ake probably nĩ andũ anahunjĩria, nĩ andũ anahoya nao. No megũthiĩ metane mũcemanio na mauge we ũgũthiĩ uge reverend anjĩtire rumu akĩnjũria anga kana gĩtanda nĩ kĩrainaina. You know, what kind of friends do we have? Online ĩno ĩgatũkinyia kũ? Hihi ũhoro ũyũ nĩ wama? Is this story true? If it is true, what kind of people do we have? Nũ ũngĩtĩkio thaa ici? Ndiũĩ kana nĩ mũthikĩrĩirie interview ĩyo iko kwa channel ya akina DJ Sonny M, Kikuyu Star, Castro Media, hiyo group wote wameweka hiyo video and I was listening to that video and I was shocked, literally shocked. Ndanaigua maũndũ maingĩ mũno ma industry ĩno, mamwe ona moru worse than that, but the fact that maũndũ macio mothe ma resonataga around arata aku, then this shows how this industry is wicked. Ndiũĩ mawoni maku megiĩ ũhoro ũyũ. You can comment down there and tell us.